Richiane ujanja wa Buda aliyefuja bonasi ya majani chai wamweka katika aibu. Mũndũrũme ũmwe nĩekorete hatĩka-inĩ ya gũkorwo athiĩte akahũthĩra mbeca ciothe cia majani kana bonus ya majani, akarĩa na hiki na gũkũ taũni, agacoka agathiĩ kwĩ mũhunjia wake akamwĩra nĩekwenda athiĩ atabanie igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho tondũ harĩa Ngai amũrutĩte aramũrutire irima-inĩ rĩa ndwĩra, tondũ nĩakorirwo akĩhũrwo nĩ mĩkora na agĩtunywo mbeca. Kumbe gũtirĩ ũndũ ta ũcio nĩ maheni matheri. Nĩone tũe kũrĩa irathire. Nĩoĩ kũrĩa irĩ. Nĩoĩ kũrĩa irathire. Na tondũ tũtikwenda gũtua cira rĩ. Reke tuge ici ingĩ cia Kipusa atimua binamu kwa kunyemelea kidume chake. Haya, harĩ na mũirĩtu ũingatĩte mwana kana nĩ cousin yake